na ingĩ maita igana. Ingĩkiumia na igĩkũra na icio nĩcio ndĩrenda gũciĩta we. Icio nĩcio ndĩrenda gũciĩta we. Andũ aingĩ gũkũ nĩ magereire mĩigua-inĩ mĩingĩ mũno. Andũ aingĩ nĩ mathecetwo mũno. Andũ aingĩ nĩ maitĩtwo mũno. Rita rĩrĩ we nĩ wa gũciarana maita igana, maita 30, maita 50. Iyũkiai kĩrathimo gĩa kũgwa harĩa hagĩrĩire. Welcome so much our Mheshimiwa Ngaloia. We welcome you here and have a thayo. Have a thayo in this place. Ngaloia si ni mtu mzuri, si alitusaidia kujenga hii kanisa. Ngaloia ka huko ginya kweja guku. Tukieja kanitha ino ria twari haria hema-ini. Ngaloia nio kaga kuwa na hurubaru. Asante. And we penda you. Praise the name of the Lord. Nikurekia ndĩrarĩkia ndauga atĩrĩrĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ tamereire kamũigua-inĩ. Ngai aikorwo waikara gwa kazini yaku Gĩthũrai ũgakomaga gĩtĩ-inĩ na nĩahikanĩtie na magayanĩtie na mbathia ũkegarũra gũgeka atĩa? Ũcio nĩ mũigua. Bwana Yesu atukuzwe. Korwo ndũrĩ wonwo nĩ andũ anyu makehitha to ni maramenya ti kindu kingi wa marehera ni thina warehe handu hariku. Ngai korwo wacuthiririo gitahwo rucini uhenagie mama wona ngari anyu ikirwo mugongo wa rori akurike ngari ya thiko athie service no we ni we niki uri andungu yoirwo oguo cuthiririo oguo nakerwo jaribu utoke dikuma asanteni ukera nginya ndwa magutaha asanteni. Those are the thorns of life. Bwana Yesu atukuzwe. The thorns of life. Kuruduru werwo umagara na twana twaku tweri ukanyita twana mokogu madui kuria mwathi ukoera ciana ciaku ni tuthiei Ngai ni akamenya uria gekana ithuĩ ugikirwo muigua thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Despite the pinching of the thorn, there is the grace of God. There is the grace of God. There is the grace of God. Nekore otugi wa magegania uri otomaga mundu wa kamera one muite one mutindeke. There is the grace of God. Na grace yo ya Ngai ne ongurikia nayo nituramiona thiini wa Paulo. Tathomera maandiko macio ndekie namo. Akorintho wa kerĩ Akorintho wa kerĩ 12 kwambĩrĩria 6 12 mofa thimu nĩ kĩrona kĩndũ gĩtagwo market no gure Biblia. So kwa na Mr. Chance to ne John uri gathina kau akwirira kurokwo na miwani kana kuhe moko maitho manyu ni marahotana. Bwana Yesu atukuzwe. Akorintho wa kerĩ 12 2 Corinthians chapter 12 from verse 6 to 10 or how to dekie naho angĩkorwo nĩ ngwenda kwĩraha ũcio nĩ Paulo aragia tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩno tũtindĩkĩtwo nĩ mĩigua-rĩ hĩndĩ ĩno tũragirio tũkũre-rĩ hĩndĩ ĩno tũragirio tũthereme nĩ circumstances nĩ ũĩ biũ thĩinĩ wa mũtwe waku ũngĩheo 100 no ũrute biacara no mũkũnei akaga ũgatuĩka muigua kana ukaiga igatharario hwaini ugatuika muigua. Na nikio ndimwiraga andu aingi tarugu koria egwikarite na muigua wake uguo akarigwo ngwira uri ingira no ucio wi mosai ciana ni cio twerwo ni John haria mundu agakira uguo na muigua wake. Let me tell you, JCM, handle people with care because you don't know what they are going through. Menyagirira igoro cia andu tondu mutioi niki mundu cio kiramuriria. Wona mundu akirira maithori ona mukwiririe murie wa irungu ni magikenoi kana ni makieha tondu no kohe undu reka atia uramutanga. People are silent with their thorns, but I want to thank God of heaven. There is his grace. Ni kuri utugi wake, ni kuri utugi wake. Aciari maikarite ukira wona nie ngitituma menyerera aciari amurona akuru
wona muciari akirite guku murigagwo niki kiramuriria tukihoya na ringi ni gukwithia kwithirie mwana wake uria wa muteithagia aria me muoyo matimuteithagia. Bwana Yesu atukuzwe. Tori ucio ngi ni uri muigua angi migua yao ni ihiko atindikitwo ni kihiko aratorota ngari ya mira mundu ucio muragie wina thayu na nikio twiragwo rutanirai wira tondu mandiko moga nao matoririe Saitani na wira wa tonua twao iraga mundu ucio ngirutira wira na unjire uria uhana tondu migua ya muturire ni mingi muno ona no gukorwo kuri mundu umire naguo muci aikarite naguo guo arera mwathani ni no ngura mundu kore cia andu moraganaga niki ni migua mundu agatindikwa akaigua uyu ndirikite na muigua uyu ndikurekeke atia ature. Praise the name of Jesus. No kindu kimwe kirangenia, there is the grace of God. Ni kuri utugi wa Ngai. Angĩkorwo nĩ kwenda kwĩraha, angĩkorwo nĩ kwenda kwĩraha, ndingĩraha ta kĩrimũ, ndikwĩraha ta kĩrimũ, amu ngwaria o ũhoro wa ma. Amu nĩ kwenda kwaria ũhoro wa ma, tondũ kũrĩ andũ mokaga kwĩraha mbere ya andũ arĩa angĩ makeraha ta irimũ. No mundu ucio ndiramenya arerahira mundu muhutu, aratahikira mundu muhutu, aregana mbere ya mundu muhutu, aregana mbere ya mundu tari nguengi angikira tiga uyu mwiri wake. Paulo akiuga atiriri, angikorwo ni ngwiraha ngwaria ta mundu mugi, ndikwenda kwaria ta kirimu. Imagine uterega kuria na ciana cia kwitire gia kuria hwaini, ugacoka igwa mundu ahura thimu muikaranitie ohoro atiriri tagera hau bucire oere ngui nyama kilo 2 ona wi mutongu na ngui cia kwiriaga nyama thibe wi oere na hau tiga gwitia mbere ya andu ateira ri ngui irarite keira o nguku umuthi mukwenda atia nayo o irie ngurwe ithe tuguita mundu ucio ndukura mundu ucio geta no kana mwire ndwara mucie tukarianira naki mukoro kiaga giake ogita ngui mutikiria nyama ndi inyuĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Paulo akiuga atiriri, ni ndiraigua kwiraha, no kwiraha guku ri ndikwiraha ta kirimu, ndenda kwiraha ta mundu kwaria ma. Bwana Yesu atukuzwe. No riri rĩu ndikwĩraha tondũ ndingĩenda mũndũ one ũhoro wakwa ta ũrĩ mũnene gũkĩra ũrĩa onaga ngĩka kana akaigua ngiuga. Tathikĩrĩria atĩ nĩ ngwenda kwĩraha na njĩra horeri nĩgetha mũndũ ndakone ũhoro wakwa ta wĩ mũnene ũrĩa ngoragwo ngiuga kana ũrĩa ngoragwo ngĩka. Cio nĩ ciugo cia kũmenyerera ngoro cia andũ. As I speak about the thorns in those flesh, andu aria makuite meigua muturire-ini, kwi meigua ya guthecwo kurumu, angi ni rejection meigua mekerirwo mwiri, angi ni kumenithio nginya makamenithio oene, ukamenwo nginya ukamenithio we nginya ni uthuire we mwenyewe we ukaigua ndiendete, I hate myself. Ndorire muiritu ungi wokite guku office ati arakaraga akoya kanyoi agetema ati ruo ruu rugatuma riu aigue ni acoka no. Iyo ni gutindikwo nginya we mwene we ukemini. Iyo ni migua. Praise the name of the Lord. The thorns of life. Na thini wa muturire tuturaga tondu twithi no nginya turigwa handu hena muigua riku. The thorns that chokes us. Migua ria tuitaga ukaga progress muturire-ini na niguo wirutaniirie utuku na muthenya gutiri rutarageria gwika, but there is no progress. But I thank God that there is the grace of God. May that grace of God locate your life in Jesus' name. Niguo ndikera ni undu wa maundu maingi maria nguuriirio ri ni ndaheirwo muigua thiini wa mwiri wakwa. Taigwe Paulo akiuga nigetha ndikerahe muno ni tondu wa maundu maingi maria nguuriirio ri ni ndaheirwo muigua thiini wa mwiri wakwa, thiini wa mwiri wakwa ni ndekerirwo muigua. Tathoma na githungu. All because of these surpassingly great revelations, therefore, in order to keep me from becoming conceited, I was given a thorn in my flesh, a messenger of Satan to torment me. A messenger of Satan to torment me.
Praise the name of the Lord. Nigetha ndikera hage muno ri ni ndaheirwo muigwa ni kuri muigwa ndaheirwo to nginya korwo ni kugwa wagwire haria muigwa ri no uneo ke kuri ndo maigwa kurugira Ngai akaririkana kuguru ni gwa gwikirwo ciuma muigwa agacoka kahora gastairo gake ga pole pole wona gya githio nyumga ni kwiyamba no ni mui riu tanya brother is no ende no ena muigwa ukiakera mwathani ni Ngai riria ngahota kurara kanitha ngikuhoya ni ngagutia muno muigwa karirikana ni wa asma gutiri mundu thino utari muigwa wake o mundu ni ari muigwa wake. Bwana Yesu atukuzwe. I was given a thorn na kwaja koiga ati muigwa cio waumire kuri shaitani nigetha uture uhinyagiriria. Let me tell you, o kuria muigwa waku oimire ririkanaga ni kuri utugi wa Ngai. O uria wekirire muigwa mwiri-ini waku ririkanaga ni kuri utugi wa magegania. Rikia ni ndathaithira mwathani maita matatu adute muigwa ucio. Tathikiriria ati ndio ndamenyire ndina muigwa ri ni ndathire kuri mwathani tondu nowe ungicomora muigwa. Muthuri ndangicomora muigwa, aciari matingicomora muigwa, ciana ona cingitonga itingicomora muigwa. Muigwa he handu wekire atia akiuga atiriri ni ndathire ngithaitha Ngai muno maita macio nigetha acomore muigwa uyu ndathecirwo. And let me tell you, my brethren, if you are seated in this place na ni ugeragira ruo ngoro-ini rwaku because of a certain circumstance that happened in your life, thio thaithe Ngai maita maigana. Muigwa no age kuma no ni kuri utugi. Ni ndathaithire Ngai maita macio nigetha njomore muigwa uria ndekiritwo. Nake akinjira atiri, nake ni anjirire ciugo ici, wega wakwa ni ukoiganite, wega wakwa ni ukoiganite, tondu hinya wakwa ni wonekaga haria, tondu hinya wakwa ni wonekaga haria hatari na hinya, haria hatari na hinya, hinya wakwa ni wonekaga. Koguo ni ngwira ndi na gikeno ni undu wakwa kwaga hinya, koguo ri nie ni ngwira na gikeno ni undu wakwa kwaga hinya, niguo hinya wa Kristo wikarage thiini wakwa, niguo hinya wa Kristo wikarage thiini wakwa. Nie ni ndirahaga ni kwaga hinya, nie ni ndirahaga ni maundu maria njagite tondu ni menyete atiriri ona ndina muigwa ni kuri wega wa Ngai wiganaga mundu, ona ndina muigwa ni kuri utugi wa Ngai wiganaga mundu. No korwo muturani utindikagwo ni mundu wi mbia reke agutindike na ciake we aga hinya ni tondu riria ukonanio nawe wina hinya, hinya wa Ngai ni ukaga muturani waku, na riria hinya wa Ngai ukaga muturani waku no ukahotwo. Praise the name of the Lord. Ati nie ni ngenaga ni kwaga hinya nigetha hinya wa Ngai wonekage haria nie ndi, because the Bible says God is close to the broken hearted. Ngai ni akenagio kwaja korwo wi guku na we broken hearted, Ngai akwe muno nawe. Ni bishop mwanake ucio ndiraigua ta ingimurogithia. He cannot promise me heaven and earth na nyime nginya githurai na ranjiriria iguru na thi. Don't be broken hearted. Those who are broken hearted are the people who God is close to them. Hadi nduguranitie ngoro yaku, don't be afraid. Wega wa Ngai ni ukuiganite. Ona mundu angiaga gutindika urio ni mundu kawi murakaru mwireca wega wa Ngai ni unjiganite tondu hinya wake ni wonekaga haria hahinyaru. Praise the name of the Lord. Ni kuri andu monaga magia kahinya kanini makamenya megutura makahuthirite gutomentia andu aria angi. O uguo muigwa wa Paulo wahanaga ati we ekirirwo o uture umwagithitie thayu. Ririkanaga wega wa Ngai Devi. Ndukanareke kuguru guku gutwike muigwa waku. Kwaja ni turonire kuguru urihura nginya ni urahurirwo thimu ndane ni details yaku urarirwo gathi guthimo ri wiki eno eroka ni ndia gwethaire kuguru urihura nginya tharutia uka
o thuru kuguru kugu kora irato ici kia mwena githira thirite ukira kene no keru kana wikira gotuku ndukana reke kuguru guku ndevi gutwike muigua ririkanaga ona muigua wa Paulo no gwikirwo ekirirwo wiririkanagia uhoro wa wega wa Ngai tigana na muigua kuma umuthi ririkanaga uhoro wa wega wa Ngai akwirire ne gukuhikia na mukianjia gubanga uhiki ndumenya gona gwatirire tiga kumaka wega wa Ngai ni uri kuiganaga mami wanyu akwire na baba wanyu mukingatwa mugunda uria muoini wanyu na kunu kwari kwanyu tigai kumaka wega wa Ngai ni umuiganage ona mungioneka ta hinya wanyu utari ho ni kuri hinya ungi muhuthagira hinya ucio no age kuoneka no hinya ucio ni hinya wa Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Weka mikono yako pamoja, pigia Yesu makofi. Bwana Yesu atukuzwe. Iro ucio ungi hinya wa Ngai ni ukirite muigua uria uthecaga muturire-ini. Praise the name of the Lord. Iro ucio ngitiga kumaka ni muigua muinainie mwire tia kumaka ni muigua ndumuinainie wega mwire tia kumakio ni muigua ririkana wega wa Ngai ni uri kuiganaga mwire ririkanaga thayo wa Ngai ni uri kuiganaga mwire ririkana utugi wa Ngai ni uri kuiganaga mwire kuma umuthi ndagwitiria thayo ndagwitiria utugi uria utangimenyeka uria utarie Ngai mwene hinya wothe aroguikaragia wi mukenu aroguikaragia na thayo in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Imeingia hiyo uga short and precise. No reka inde matiga kwina ageni uria ngumubangeire mungeuma ukumukiriraga fagete kinya rugano rwa yufu ha none tugacemania Sunday area egi mukaumira 4 kai tini nyanya na nuthu murorete kumira muthiku kiu nikio kiuria kira ndireuria murauma muthiku no wega wa Ngai iro ucio ungi muigua wiho no wega wa Ngai